Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Ndamugeithia na ngeithi njega ya wendo wa Mwathani witu Jesu Kristo. Nĩ mwero njĩtagwo Kĩnyanjui na Jesu na niĩ nĩ tũrĩ ndũgũ. Nĩ ahonokirie ndĩ mwĩthĩ na nĩ andũragia na kĩĩrĩgĩrĩro gĩa gũgatũrania nake mũciĩ ũcio mwega wa igũrũ. Nĩ ndĩrahetwo ngeithi ira kũrĩa ndĩrarĩ handũ tũrahingũraga dormitory ya Thika High School, na ndĩraheo ngeithi nĩ arĩa tũrarĩ nao, na rũciinĩ ndaheo ngeithi nĩ mũtumia ũrĩa wakwa ũcio tũikarĩte nake mĩaka 48. Bwana asifiwe. Koguo nĩkĩo ngwĩraga mwanake ũrĩa ũngĩ ngamwĩra ndarĩ mũkũrũ, ti mũkũrũ, nĩ inyuĩ mũrona mũkũrũ. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nĩmwamũkĩra ngeithi icio? Kei tũhoe. Nĩ tũgũgũkenera gĩkeno kĩnene ma Mwathani Ngai mwene hinya wothe nĩ ũndũ nĩ ũikaranĩtie na ithuĩ kuma rĩrĩa tũingĩrire nyũmba ĩno. Na rĩu Mwathani nĩ tũkwenda kũigua kiugo gĩaku nĩgetha gĩtwĩre na gĩtũrute nĩgetha tũhote gũthiĩ mbere. Gĩũke na Roho waku Mũtheru warie na ithuĩ rĩĩtwa-inĩ rĩa Kristo Jesu Mwathani witũ. Amen. Thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa twathomerwo, ciugo itũtongoririe ikuuga atĩ mũtĩ watemwo nĩ ũcokaga gũthethũka. Na nĩguo rĩu nĩ mũrona nĩ ũthethũkĩte. Kũrĩ hĩndĩ kanitha ĩrahingĩtwo ĩkahana ta yakua, no rĩu mũtĩ nĩ ũreka atĩa? Nĩ ũthethũkĩte. Koguo gĩtagwo atĩa? Gĩthukĩ nĩ kĩrathethũka, na gĩathethũka kĩgĩaga na mĩtĩ mĩingĩ gũkĩra ĩrĩa kĩrarĩ nayo. Bwana asifiwe. Nacio ciugo iria twathomerwo thĩinĩ wa Korinitho ciandĩkirwo nĩ mũtũng'o Paũlũ ũrĩa tũganathoma mabuku make maingĩ. Na Paũlũ andĩkire marũa maya amenya nĩ kũgĩte na thĩna thĩinĩ wa kanitha wa Korinitho. Na thĩna ũrĩa warĩ thĩinĩ wa kanitha wa Korinitho nĩguo warĩ na mathĩna maingĩ mũno gũkĩra makanitha marĩa mangĩ mothe. Kanitha ũrĩa ũtarĩ thĩna no wa Filipo. Wa Filipo ndwarĩ thĩna, no kanitha wa Korinitho kwarĩ mathĩna, kwarĩ mehia ma mĩthemba mĩingĩ mũno thĩinĩ wa kanitha ũcio. Na nĩkĩo Paũlũ nĩamandĩkagĩra marũa ma mbere na ma kerĩ akĩgeria kũmarũnga na kũmacokia bara nĩgetha matikorwo nĩ muoyo wa tene na tene. Na rĩu thĩinĩ wa gĩcigo kĩu twathomerwo nĩ rĩrĩa Paũlũ amenyire kwarĩ na ngarari nyingĩ mũno ikonainie na ũhoro wa kũheo kwa Roho Mũtheru. Tondũ kũrĩa andũ mathiĩte thĩinĩ wa Korinitho makera andũ mũndũ aheo kĩheo kĩa Roho Mũtheru no warĩrie na thiomi. Okorwo ndũkwaria na thiomi ndũrĩ na Roho wa Ngai. Rĩu ũhoro ũcio ũgĩ-create a lot of problems thĩinĩ wa kanitha wa Korinitho, na andũ amwe makĩambĩrĩria kũrigwo kana nĩ a kanitha kana ti a kanitha, na makĩrigwo megwĩka atĩa. Nĩkĩo Paũlũ aramandĩkĩra marũa maya akĩenda kũmamenyithia ũhoro wa iheo cia Roho Mũtheru. Agakĩmera atĩrĩ, iheo cia Roho Mũtheru nĩ nyingĩ, na nĩ nyingĩ to gĩa kwaria na thiomi. Tondũ andũ aingĩ meciragia mũndũ arega kwaria na thiomi ndarĩ na kĩheo kĩa Roho. Paũlũ aronia andũ a Korinitho atĩ kĩheo kĩa Roho nĩkĩo kĩheo kĩrĩa kĩnini mũno gũkĩra iheo iria ingĩ ciothe. Agakiuga iheo iria nene nĩ iheo ta cia gwĩka ciama, nĩ iheo ta cia kũhonania, nĩ iheo na iria iheo nyingĩ. Agacoka koiga atĩ kĩheo kĩrĩa kĩnene gũkĩra iria ingĩ ũngĩthoma thĩinĩ wa Korinitho gĩcigo
Akorintho wa mbere gĩcigo gĩa 13 akamera kĩheo kĩrĩa kĩnene gũkĩra iria ingĩ nĩ kwendana wendo. Ĩra ũcio ũngĩ nĩ wendete ũngĩ? Ndũmũrie, ta mũrie we nĩ wendete andũ arĩa angĩ? Tondũ akorwo ndwendete andũ, oigaga nĩ aheanaga ũhoro akoigaga ona ingĩkorwo ndĩraria na thiomi cia araika na ngorwo ndĩraka ciama nene na ngorwo ndĩreka maũndũ marĩa mangĩ, no ngorwo itarĩ na wendo, I am nothing. Nĩ kĩndũ gĩa tũhũ. Hana ngengere ĩrĩa ĩgambire cukuru gũkũ na mũgambo ũcio wathira. Nĩ tũraũigua rĩu? Bwana asifiwe. Thĩinĩ wa gĩcigo kĩu nĩ gĩtaũragwo na njĩra nyingĩ, no ngwenda gũgĩtaũra kana kwaria ũhoro wa maũndũ matatũ thĩinĩ wa gĩcigo kĩu twathomerwo. Na ũndũ wa mbere nĩ rĩrĩ, nĩ ũrĩa tũroraga iheo iria tũhetwo nĩ Ngai. The way we look at our gifts. Tondũ o mũndũ wa kanitha nĩ arĩ kĩheo kĩrĩa Ngai amũhete. Ngai ona kĩheo gĩa gũtũra ũkaga kanitha mũthenya wa Jumapili na ndũtĩraga, kĩu nĩ kĩheo. Ĩra ũcio ũngĩ nĩ kĩheo. Na nĩ kĩheo kĩa Roho, atĩ we ndũtĩraga kĩ? Kanitha. Rĩu Paulo arauga atĩrĩrĩ, ndũkananyihie, ndũkanone kĩheo kĩrĩa ũhetwo nĩ Ngai ta tarĩ kĩo kĩnini, tarĩ kĩndũ kĩnini. Ndũkananyihie kĩheo kĩrĩa Ngai akũhete. He kamwana gekũhũraga nyamũ ĩno harĩa, karahũra biũ na karahũra ta kamũndũ ka mĩaka mĩingĩ harĩa. Kĩu nĩ kĩheo gekĩte atĩa? Kĩhetwo. Na nĩ karekwo na nĩ karekererio kahũrage. Mũndũ ndagoke hau amwĩrehera we nawe nĩ ũtũthĩnagia. Nĩ karekwo geke ũguo. Ũguo kareka nĩ Ngai wĩkĩte atĩa? Nĩ kĩheo kahetwo nĩ Ngai. Akorwo nĩ ũyũ ũrainithia kwaya, ũngĩroinithia kwaya uge do re mi fa sol la ti do ti la so fa mi re do, ũngĩrwo uge ũguo ũtarĩ woiga ndũngĩka atĩa? Ndũngĩmenya. Bwana asifiwe. Nĩ ũndũ ũcio ũrĩa woinithagia, arĩa mainaga kwaya onao no kĩheo mahetwo gĩa kũina, tondũ igũrũ no kũina tũgekaga atĩa? Na mahetwo kĩheo kĩu ti megoce nakĩo, nĩ magocithagie Ngai nakĩo. Haleluya. Bwana asifiwe. Akorwo nĩ mũtungatĩri ahetwo kĩheo gĩa ũtungatĩri kĩa pastor, nĩgetha atungatĩre kanitha, atungatĩre mwĩrĩ wa Kristo, nĩgetha eke maũndũ marĩa eka haha ũmũthĩ. Andũ mangĩrwo meke maũndũ macio, rĩu tũngĩmatwaria thibitarĩ tene. No we ndarĩ aranoga, no araruta, no tũrutirie rũcinĩ no tũraruta, tondũ nĩ kĩheo kĩa Ngai. Haleluya. Koguo ndũkananyihie kĩheo kĩrĩa ũhetwo nĩ Ngai. Andũ amwe mareka ũguo, mũndũ nĩ aheirwo kĩheo agĩtuĩka mũthuri wa kanitha, akoima kanitha wa VCA agathiĩ kanitha wa Scholastica, ũrĩa arĩ wĩta, akerwo nĩ atuĩka bathita. Watuĩka bathita no wakũheire kĩheo kĩa bathita? Nĩ mũiguaga Jesu akĩaria ũhoro ũcio akũria, nĩ magoka kũrĩ inyuĩ manjĩre gĩtũtiĩkire gĩtũtiĩ, na niĩ ndĩmorie no wametĩte, no wamwĩtĩte? Niĩ ndiamwĩtire. Ũrĩa nĩ akerwo tondũ nĩ Ngai wamwĩtire atuĩke mũtungatĩri, na niĩ nĩ ngerwo ũka ũikare haha Kĩnyanjui nĩ ũndũ wa wĩra mwega ũrĩa warutire, ndagwĩtwo ũtuĩke kĩ? Koguo okorwo wĩ memba, ĩra ũcio ũngĩ, akorwo ũrĩ memba, eke ũrute wĩra wa memba. Akorwo ũrĩ deacon, ndũkanyihie kĩheo kĩu ũhetwo kĩa deacon, tondũ nĩ kĩheo kĩa Ngai na nĩ Ngai ũkũhete, ruta wĩra ũcio wa deacon. Akorwo wĩ mũyuthi, mũtongoria, twarithia yuthi. Akorwo wĩ GOD, o kĩheo kĩrĩa Ngai akũhete rĩ, werwo atĩrĩrĩ, don't diminish, ndũgakĩnyihie, tondũ nĩ kĩa Ngai na ũhetwo nĩgetha rĩrĩ, nĩgetha ũkũrie na ũgocithie kanitha wa Ngai. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe.
Ucio ũngĩ wa kerĩ nĩ rĩrĩ, nĩ ũrĩa tũroraga iheo iria andũ arĩa angĩ mahetwo. The way we look at other people's gifts. Rĩmwe tũroraga mũndũ nĩ ahetwo kĩheo ũkamũiguĩra ũiru. Wamũiguĩra ũiru tondũ wake nĩwe weheire. Githĩ ti Ngai wamũheire, ũrakĩmũiguĩra ũiru wake. Ũkona andũ kanitha-inĩ nĩ matihanangirie. Rĩmwe ndora gwĩ kanitha itũraga mbara. Ndarĩ gũthomithia andũ metagwo Idi. Ngĩmera atĩrĩrĩ, andũ aya nginya rĩrĩa mũgetĩkĩra mwĩtĩkĩre inyuĩ kana mũrĩ Presbyterian kana mũrĩ Episcopalian, muge kana mũrĩ andũ mũrĩ a ũmbishopu kana mũrĩ a ũthuri wa kanitha. Mwetĩkĩra, rĩrĩa mũgetĩkĩra rĩ, mũtigacoka kũrũa. No nginyagia rĩu tondũ mwĩ kanitha igĩrĩ, ĩmwe ya bishopu na ĩrĩa ĩngĩ ya athuri a kanitha, tondũ athuri a kanitha nĩo maathanaga kũu, nao mabishopu nĩo marutaga magongona. Rĩu wĩra ũcio no ũrutĩke, ĩkamũtaranjarĩria. Kĩama gĩa Presbytery gĩthiaga atungatĩri maiganaine na athuri maiganaine, tondũ ithuĩ twĩ Presbyterian. Koguo rĩ, ũroraga iheo iria andũ arĩa angĩ mahetwo rĩ, ũciroraga atĩa? Ũkarora mũndũ arakũrora akona wĩ mũtungatĩri, akoigua nake ekwenda gũtuĩka mũtungatĩri. Tondũ nĩ arakuonire woka na kara rĩ, ũraheo gate, ũrerwo mũtumia wa Gideoni aragũkoririo harĩa thutha, ũkamũtungatĩrio ikarĩre haha. Rĩu ũgakiuga ona niĩ nĩnjagĩrĩirwo nĩ gwĩkagĩra gakara nĩgetha ona niĩ heagwo kĩ. Rĩu kũu nĩ kũrora kĩheo kĩa mũndũ ũrĩa ũngĩ na ti kĩaũ. Bwana asifiwe. Nĩ mũranjigua? Ũroraga iheo cia andũ arĩa angĩ cia nakĩ? Nĩ ũciroraga ũkoiga Ngai amarathime, kana ũciroraga ũkoiga ũngĩmona ũngĩmuona. Ũguo nĩguo andũ matũraga. Kĩheo kĩu tiwe wĩhete, nĩ Ngai wĩkĩte atĩa? Nĩ Ngai ũmũhete. So ũmũhoyagĩre nake akũhoyagĩre, tondũ gũtirĩ mũndũ wĩ kanitha-inĩ ũtarĩ na kĩheo kĩrĩa Ngai amũhete. Bwana asifiwe. Kĩrĩa twĩkaga tũtiroraga nĩ kĩrĩkũ ũhetwo. Kũrĩ mũndũ ũngĩtonya haha one karatathi harĩa ũkona nĩoya, tondũ ndangĩenda kuona kanitha wĩna gĩko. Kĩu nĩ kĩheo. No we wamũrora rĩ, ũrarora ũkona ũyũ rĩ, karĩ kĩendaga. Mũndũ oka hainithie wega, tondũ arenda gwĩka atĩa? Tondũ arenda kwĩganithia nĩgetha eka atĩa? Wahunjia wega nĩ ũrumanire, tondũ rĩu andũ maroiga rĩu arenda gũtuĩka mũthuri wa kanitha kana arenda gũtuĩka kĩrĩa kĩngĩ. Rekei andũ marute wĩra wa Ngai nĩ ũndũ wa ũgoci wa Ngai na rĩtwa rĩake. Bwana asifiwe. Wona kĩheo mũndũ enakĩo, ĩraga Ngai thank you nĩ ũndũ wa mwanake ũcio, kuona nĩ arahunjia, niĩ Ngai nĩ ndakena. Mũrathime no mũhotithie mũno, no muongerere hinya thiĩ na mbere. Bwana asifiwe. Tiga kũmuna magũrũ, tiga gwĩtagwo atĩa? Tiga mũtiranjĩra nĩ kũrenga, ĩni tiga kũmũrenga magũrũ, mwĩkĩre hinya, mũhoere athiĩ na mbere. Akorwo nĩ mũtumia wa Gideoni na nĩ aratongoria Gideoni mwaka ũyũ, nĩ atongoretie wega, tiga gũtinda ũgĩthiĩ mũmuonaga atĩ ũyũ rĩu, muonaga nĩkĩ mũtionaga na kwĩyonania, mũtionaga muonaga ũrĩa ũkaga na nguo theru nĩgetha yonanie. Abana mũtungatĩri. Bwana asifiwe. Nĩ mũranjigua? Mũndũ aheo kĩheo nĩ Ngai, Paulo aratwĩra atĩrĩrĩ, nĩ gĩa gwĩkĩra kanitha wa Ngai hinya. Bwana asifiwe. Na nĩgetha kanitha wa Ngai wĩke atĩa? Ũgocwo
na Ngai eke atia agocwo nake atũrathime tũgakĩhota gwĩka maũndũ. Nĩ muonaga andũ aingĩ matwaraga moiga kanitha wa PCEA na wa itonga. Rĩu ndĩmoragia atĩrĩrĩ, itonga ici nĩ irĩkũ na mwakanĩtie na mũndũ wa idi haha, na wewe wa PCEA wewe na eke ĩmwe ena 5 na aroiga mũndũ wa PCEA nĩ mũrathime. Werwo wĩ mũrathime ugaga haleluya, nduge haleluya. Yeni ukoiga Ngai arogocwo, akorwo nĩ wonete ndĩgĩtonga, Ngai arogocwo na arotũma ũhoro ũcio ũkinyanĩre. Haleluya. Wa gatatũ nĩgetha ndĩkie, the way we look at the whole body of Christ, wonaga mwĩrĩ wa Mwathani ũtariĩ atĩa wĩ wothe. Tondũ mwĩrĩ wa Mwathani aũmbire ũhana ta mwĩrĩ ũyũ wakwa. Nĩekĩrĩte mũtwe, nĩekĩrĩte maniũrũ, nĩekĩrĩte moko, nĩekĩrĩte magũrũ, nĩekĩrĩte kĩrĩa kĩngĩ. Gũtirĩ kĩga oro na kĩmwe iria tuonaga mwĩrĩ-inĩ gĩtarĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ wa Kristo. Na gũtirĩ kega kanini atĩ uge gĩkĩ nĩ kanini ona kara. Nĩ muonaga twara ũngĩtinia twara twa magũrũ-rĩ, nĩka ndũrathiĩ ũrĩa andũ arĩa angĩ mekaga atĩa. Tondũ nĩ kũrĩ ũndũ twara twĩkaga atĩa tũkinyaga. Nĩ ũndũ ũcio-rĩ, tũgakĩrwo atĩrĩrĩ, mwĩrĩ wa Mwathani witũ Jesu Kristo ũrekwo ũhihie wega, ũrekwo ũigue wega, ũkinyũkie wega, woe moko wega, wĩke moko marekwo marute wĩra, arĩa marĩ magũrũ makinyũkie, arĩa marĩ matũ matũiguĩre, arĩa marĩ maitho macũthĩrĩrie na mone ũrĩa Ngai areka na magatwĩraga ũrĩa kũrekĩka. Haleluya. Bwana asifiwe. Rũcinĩ-rĩ, nĩngwĩrĩte andũ, ndamera atĩrĩrĩ, kwĩ hĩndĩ yakinyire ciĩga cia mwĩrĩ ikĩgomera nda, ikiuga tũtigũcoka kũrĩmĩra nda ithuĩ. Onao nĩ yatũkĩgirie nda ĩno, o kĩrĩa tuona nowe tũtwaragĩra. Ndathiĩ ndona wĩra kũrĩa thoko-inĩ, ndaruta wĩra no nda, ngatwara no nda, ndeka ũrĩa ndeka no nda, ndeka ũrĩa ndeka no nda. Tũtigũcoka kũmĩrĩmĩra, tũtigũcoka gwĩka atĩa, ĩka mũtaranjarĩria, tũtikũrĩmĩra nda rĩngĩ, aca. Matũ makiuga atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ndahinga matũ. Ona kwakorwo kũrĩ kũndũ irio iraria ũhoro wacio, niĩ ndigeka atĩa, niĩ ndikaigua. Namo maniũrũ makiuga tiga ũguo mũreyugithia, niĩ ona kũhihia ndigacoka kũhihia, atĩ njigue he nyama na haha nungĩre, ndingĩigua. Moko namo makiuga ona mwaigua niĩ ndikoya, niĩ moko ndikoya. Namo magũrũ makiuga mũreyugithia kũrĩ ũndũ mwĩkaga, ona niĩ ndikagĩra irio. Githĩ itiagoma? Nĩ ciagoma igĩikara. Kanua gakiuga atĩrĩ, ona mwarehe-rĩ, niĩ ndikarĩa, niĩ ndingĩcirũma. Magĩikara ũguo, na ndĩrenda kũrĩkia ndihunjagia mũno. Ũrĩa nĩ mũraigua ũrĩa ndĩroiga kana mũtiraigua? Nĩ mũraigua? Ĩni nĩ mũiguĩte. Bwana asifiwe. Thikũ 4-rĩ, nda nĩ ĩrĩ ona kĩndũ. Nda yarĩa-rĩ, gwĩ kũndũ ĩtwaraga, githĩ ndĩtwaraga mĩkiha-inĩ, ĩgatwara kũrĩa kũngĩ, ĩgatwara maniũrũ, maitho makona, ĩgeka atĩa. Ciĩga ciothe itũragio nĩ nda. Hinya wothe wacio ũtũragio nĩ kĩ? Nĩ nda. Rĩu tondũ nĩ yagomerwo-rĩ, ĩgwĩka atĩa? Thikũ ya kana-rĩ, moko makĩregera. Thikũ ya kana-rĩ, matũ makĩregera ona matiraigua. Thikũ ya kana-rĩ, ona kanua gatirahota gwĩka ũguo. Gũtirĩ kĩga ona kĩmwe kĩrahota kũruta kĩ? Wĩra. Rĩu makĩũranirie atĩrĩrĩ, kaĩ gwathiire atĩa? Wakiuga atĩrĩ, ũrĩa warehire ũhoro wa mũgomo
nĩ shaitani niwe watũreheire ũhoro ũrĩkũ nĩ tũthiĩ tũkagĩre irio nĩgetha tũrĩe we woe niĩ ngĩre niĩ ndore ithuothe tũke tũrutĩre Ngai wĩra naguo wĩra wa Ngai naguo mwĩrĩ ũthiĩ na kĩ Bwana asifiwe koguo ithuothe tũrĩ ahe wĩra o harĩa ũrĩ o ũrĩa wĩkaga no ũrĩa ũkoragwo harĩa igũrũ mũthuri wa kanitha ndakae kuona kamũndũ harĩa tondũ ithuothe twĩ tũmũndũ ona kamũndũ harĩa ithuothe atwĩta kĩ mũtiranjarĩria Bwana asifiwe akorwo nĩ niĩ ta mũtungatĩri ndikae kuona kamũndũ kanini harĩa Paulo aroiga atĩrĩrĩ na nĩ araria na ndeto akoiga atĩrĩrĩ ciĩga cia mwĩrĩ iria cionekaga ta itarĩ hinya-rĩ gĩti cio tũhithaga mũno kana ticio ciĩga iria tũrĩ nacio cio ciarĩ-rĩ nĩ twendaga cioneke tũcihete gĩtĩo mũno nĩcio iheagwo gĩtĩo na gũkĩra maitho nĩcio iheagwo gĩtĩo gũkĩra indo iria ingĩ cigũragĩrwo indo cia goro na theru na njega na igathambio tondũ onacio ikĩ Bwana asifiwe koguo mwĩrĩ wa mũndũ rĩrĩa wathiĩ wacemania na mũndũ harĩa na nĩ wona nĩ mũhũtu tiga kũmũhĩtũka mũria atĩrĩrĩ mũndũ nĩkĩ woneka wĩna thĩna ũcio niĩ nĩ kũhũta niĩ rĩmwe thiaga ngĩkinya mũciĩ ngakora ndirĩ na mbia tondũ thire ndakora mũndũ ndamwĩra kĩo kagũre thikonji kĩo kagũre mandathi merĩ kĩo kagũre kĩrĩa kĩngĩ tondũ wothe nĩ mũndũ rĩmwe ndathire ngĩkora ũmwe na nĩ ndarĩkia ngĩkora ũmwe ahũtie mũno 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 ngĩmũria nĩkĩ akĩnjĩra rĩu niĩ ndĩna thikũ icio itarĩ ndarĩa kĩndũ ngĩmwĩra rĩu tondũ niĩ tondũ gwagĩthũkania mũtindaga mũgĩtũhenia-rĩ rĩu nĩ tũthiĩ nduka-inĩ tũgĩthiĩ nduka-inĩ ngiuga aheo irio mũkawa-inĩ akĩheo irio ngĩmwĩra kũrĩa kĩ o kĩrĩa ũrĩa ngwenda ũrĩe kĩrĩa ũrĩaga angiuga nĩ aheo kagũkũ akĩheo kagũkũ akĩheo tũ chips akĩheo tũindo tũrĩa tũngĩ akĩrĩa arĩa gĩthithi gĩake gĩkĩthera ngĩona nĩ kweri nĩ kũhũta gwĩkĩte atĩa ngĩmuongerera ciringi ingĩ 20 ciringi 200 ngĩmwĩra ndũgacoke gũikara wĩkĩte atĩa ngĩthiĩ ndakinya harĩa akĩnginyĩra akĩnjũria we wĩ ũ ngĩmũria nĩkĩmwĩra niĩ ndĩ mũtungatĩri wa kanitha ũrĩkũ wa PCA ũthiaga kanitha kũna nĩkuo ndĩthiaga ngĩmwĩra ĩ hĩndũ rĩthiaga kũrĩa thiaga we ũthiage kanitha-inĩ wa PCA o harĩa ũrĩ wona tondũ andũ a PCA mahana ta niĩ nĩguo mũhana inyuĩ Bwana asifiwe ngĩmera andũ a PCA mahana ta ũũ ũguo wana ndakũhe nĩguo marĩgũteithagia na nĩ aingĩ mũno nĩ mũiguaga meragwo nĩ kanitha wa Itonga ona nĩ megũkũhe wĩra nĩ ũgũthiĩ kuo kũrĩ andũ marenda mũndũ wa wĩra na nĩ megũkũhe na nĩ ũgũikara wega na nĩ ũrĩ ũcio nĩguo wĩra wa mwĩrĩ wa Kristo haleluya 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 Bwana asifiwe na wabariki na watendee mema mnapoishi katika area ya Karatina haleluya Thank you very much, our dad, our spiritual dad. Todo wa ciugo icio njega na thuranire na ciugo cia hinya iria wagĩa na rita rĩa kũhũthĩrwo nĩ Ngai nĩgetha ũtũkinyĩrie mũthenya wa ũmũthĩ. Mahinda marĩa twĩciragia ũhoro wa mũtungatĩri Kĩnyanjui nĩ tũkoragwo tũkĩmũiga ona level-inĩ ĩmwe ya the very reverend ya Jesse Kamau andũ arĩa manyitagĩrĩra kanitha ũyũ na njĩra nene mũno na mataro mao anakorwo arĩ mwarimũ wakwa anakorwo e mwarimũ wa athuri a kanitha aingĩ mũno haha hĩndĩ ĩrĩa matwaragwo kũrĩa lay training nĩgetha mathomithio gũtuĩka mũthuri wa kanitha nĩ mũndũ ũgĩte na rita rĩa gũshape andũ aingĩ mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre na thĩinĩ wa ministry na nĩkĩo ndaigua ndĩ very humbled nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka
na ũgaceana ithuĩ kiugo kĩa Ngai na njĩra ĩyo ya hinya. Ũhoro wa kuga ũhoro wa unity, ũhoro konainie na iheo iria Ngai atũrathimĩte nacio, mũndũ kũmenya kĩheo gĩake nĩ kĩrĩkũ. Ũhoro wa kwaga kũira kĩheo kĩa mũndũ ũrĩa ũngĩ. Ũhoro wa kwaga kuona gĩaku tarĩ kĩo kĩna bata mũno, kĩna hinya mũno gũkĩra kĩa ũrĩa ũngĩ. Nĩ wega kũmenya atĩ nĩ twĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ ũmwe na twĩ thĩinĩ wa kanitha. Ndamũthaitha ndũkagomere nda, ndũgetĩkĩre kũgomera nda thĩinĩ wa congregation ĩno. Nda no ĩkorwo nĩ athuri a kanitha, nda no ĩkorwo nĩ deacons, nda no ĩkorwo ĩgĩkundi kĩrĩa ũtongoragia kĩa PCMF, nda no ĩkorwo ĩ Women's Guild, nda no ĩkorwo ĩgĩkundi gĩothe. No Ngai nĩ aratwĩra mũthenya wa ũmũthĩ ndũgetĩkĩre kũgomera nda. No wĩcirie nĩ nda ũkũherithia, no ndĩrenda gũkwĩra onawe nĩ ũgũkorwo ũkĩhera na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. Ngai arotũteithia, rekei tũtungatĩre Ngai. Nĩ harĩ kĩrathimo harĩ gũtungatĩra Ngai. We are humbled and we are blessed. Tũkwenda kũingĩra thĩinĩ wa kuoya iheo mũthenya wa ũmũthĩ.